Sana etagwo Muigai wa Njoroge. Ya na kukumbusha. Yes. Mbele haiko sawa. Siku sawa. Mbele kunaweza kuwa siku sawa. Kumetangamana. Yes. Kunaweza kuwa na mataswisi kule. Kunaweza kuwa na masiki kule mbele. Kwa hivyo ni lazima yawe ukue na ukue unajipanga sahi. Ukae macho. Tondu rucio ri ruthondekagwo ni umuthi. Hatiguo maugaga. Niguo maugaga. Ni tondu riu ungigikira uguo gute gukirehe thina. Ni na ndionete mundu ungi akinegena. Hindi ino ati mbura yurite. Yurite. Nĩ ĩrauraga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩgĩte gũcererwo. Na nĩ kũyũa ona ndarĩ handũ. Kanja akaiga we ndarĩ handũ. No ũrĩa mũndũ tu mbura yuraga. Na akĩhũra thimũ mũciĩ. Akiuga mbura akĩmoria kana nĩ kũraura. Makĩmwĩra ĩ nĩ kũreka atĩa? Nĩ kũroira. Nĩ kũroira. Mbura reke ĩgĩthandane. Reke yure. Reke yure. Ĩkiura mathaa maigana? Merĩ. Merĩ. Akiuga nĩ kwakinya mũciĩ rĩ. Ĩ kũrĩa home. No anyita. Agĩkora nĩ makomi. Nĩ makomire. Nĩ makomire. Nakĩo ngwĩraga maũndũ mangĩ andũ mahũthahũthagia ũguo ndimenyaga gĩtũmi. He maũndũ mendaga waikaraga wĩ ritho mũno namo. Ũgaikaraga wĩ ritho tondũ nĩ wega andũ aya tũgaikaraga tũkĩmeraga. Agĩkora nĩ mekire atĩa? Nĩ makomire. Nĩ makomire. Akĩhũra thimũ ya the wife. Yes. Ĩkĩrĩra, ĩkĩrĩra, ĩkĩrĩra. Ndĩkuoywo. Araugaga nĩ amĩhũrire makĩria ma maita 50. Nake. Kokĩhũra 50 mwe. Nĩ amĩhũrire maita ma makĩria ma 50. Kũruta. Atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ ũtukũ na arenda gũkĩingĩra nyũmba agakoma makĩhingĩte. Kamakora tondũ mekĩte atĩa? Katarenda kũingĩra. E gĩti-inĩ. Ndarĩ gĩti-inĩ. O e nyũmba e nja wa nyũmba. E nja wa nyũmba. Tondũ we ndagĩkinyĩte hau arũme angĩ makinyĩte. Atĩ nĩ maingĩra na makahinga gĩti. Rĩu we rĩ, arĩ o mũkomboro-inĩ. Andũ kwĩ mũkomboro ũyũ wana mũno. Ĩrĩa mũigaga nyũmba ngari nja wa broti. Ona nĩ kũndũ kũingĩ Na gũtikoragwo na gũtikoragwo na gũtikoragwo na watchman. Ũrĩhaga mathaa. Na ngĩti ĩyo ndĩhingagwo. Ngwĩciria ũcio nĩ wake wa mwĩrĩ wa ũcio nĩ waku. Rĩu rĩ, nyũmba ĩyo rĩ, ndarĩ thimũ ya mũndũ ũngĩ. Tondũ ndarĩ thimũ ya mũire? Ya mũirĩtu. Ndarĩ thimũ ya mũirĩtu. Ona thimũ ya mũirĩtu aragĩka atĩa nayo? Rĩu haha nĩho ndĩrenda kwĩra arũme atĩrĩrĩ. Ndũĩ no ũremwo nĩ kũgũra ya nyũmba. No ũremwo nĩ kũgũra ya kĩ? Ya nyũmba. Korwo na thimũ ya mũirĩtu. Thimũ-inĩ? Korwo nayo. Korwo nayo. Yes. Nĩkĩ kĩratũma ũtuĩke atĩ atĩ kore ĩkũa we atĩ ndũngĩkorwo na thimũ ya mũirĩtu? Na githĩ ti ya emergency ta icio? Ũrahũra thimũ ya mũtumia maita 50 na ĩ silent na nĩ akomire. Na nĩ hĩndĩ mbura yakĩa. Na wĩ nja. Na wĩ nja. Wĩ mũrango-inĩ. Wĩ mũrango-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũhingũrĩra nyũmba ĩyo. Tondũ ciana nacio nĩ we nginya itikĩrĩ na thimũ. Koguo nyũmba ĩyo ĩikaragwo nĩ we na ciana na mũirĩtu wa wĩra. Na thimũ ĩrĩa wĩnayo no ya mama. Acokire kuoya thimũ 11. Rũcinĩ. Rũcinĩ ciana rĩu ikĩharĩria. Nĩguo aroya thimũ. Kũmũhũrĩra. Ngai ndakora miss call ciaku nyingĩ. Atĩ thimũ ĩ silent. Thimũ ĩ silent. Thimũ 50. Yes. Yes. No, maũndũ. Angĩkorwo gwaku gũtirĩ thimũ ĩrĩa ĩtagwo ya kĩrĩa rĩ. Ya nyũmba. Ya nyũmba rĩ. Tondũ ndĩkĩrĩ na bata tondũ ciana ciaku rĩngĩ no nini. Ũraga gũkorwo na thimũ ya mũndũ ũcio ũngĩ wĩ kũu nĩkĩ? Ũrakorwo nake ya gwĩka atĩa? Nĩ ya mahinda rĩu ta macio. Ya mathaa ta macio. Kaĩ ũrĩthiĩ na hingo ciothe ũgacerera ũkaeterera kĩndũ ndagũtha. Atĩrĩrĩ ta reke ngũrie mũthuri. Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka na thimũ ĩyo? Okorwo wĩ mũndũ wĩyũĩ. Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka nayo? Riganagĩrwo hanini ũkona wĩyũĩ. Atĩrĩrĩ. Wakorwo na thimũ ya mũirĩtu ya gwĩka atĩa? Ona tondũ mokaga andũ acio mũndũ andĩkwo ona ndũmenyaga rĩngĩ agĩthiĩ ũkora nĩ athire ningĩ rĩ. Ũgatharia. Ũkoya ĩyo ĩngĩ. Ũgatharia ũkoya ĩyo ĩngĩ. Ũkerwo atĩrĩrĩ kana ũgoka ndwĩra ndũkĩragwo nĩ gũka ona ũkona anga kwĩna mũirĩtu mwerũ. Atĩrĩrĩ ta reke ngwĩre. Ona hakĩrĩ ngo ndakwĩrĩte ngĩkwĩra atĩ na ndiũĩ nĩkĩ wonaga maũndũ maya tarĩ mũcetho mũcetho ndindangĩkwĩra. Ndakwĩrĩte na mũirĩtu kwandĩkwo wĩra gwaku. Bataire ũ participate. You are supposed to participate. Ũrangĩ participate atĩ he mũndũ ũtarakũhe namba. Na githĩ tuge abutwo rĩo. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na namba. Tondũ tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe. Gwaku no ũkorwo ta rĩu by the way wĩna andũ ta atano ũngĩhũrĩra thimũ. Yes. Mwanake rĩu ta ũcio rĩ nĩ kũnegena aranegena. Araraire nja, araire nja. Ararara nja nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ mũndũ ũrarĩha nyũmba? Nĩ abataire kũria mũka. Amũrie atĩa? Amũrie kĩũria, amũrie agire kuo, ekĩrire thimũ silent nĩkĩ akĩmenyaga arĩ nja. Atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nyambe ngũteithie ngwĩre. Atumia matigaga nginya bathi ĩgĩakana. Na akariganĩrwo. Koguo na thimũ gwĩkĩra silent rĩ, thimũ no ĩkĩre silent tondũ ĩkwendaga gũkoma. Ti gũkoma hani, nĩ kũrĩ andũ mekĩraga thimũ silent tondũ nĩ kwendaga kũhurũka tu. Wĩ nja. Of course. How? Of course. Tondũ rĩu rĩ handũ ha kũhe thĩna ũcio kana wĩra ũcio wa gũthiĩ kwĩra mũirĩtu na kĩndũ kĩa mbere gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra ũkere mũirĩtu. Wambe ũnjĩkĩrĩre namba. Ningĩ andũ arĩa mandĩkagwo nyũmba icio kato nawe nĩ ũĩ atĩrĩrĩ. Ndũngĩriganĩrwo. Nginya kambuni iria cianaga atumia acio rĩ, nyonaga ta mambaga gwĩka atĩa. Ndũngĩriganĩrwo. Nĩ ũkoraga kwĩ kambuni iheanaga andũ acio. Kamaheanaga andũ a mũthemba ũrĩkũ? Matithiaga kwarithia andũ raini. Makarithio raini. Yo waifu agacagũra. Yes. Yes. Nwanyita. Rĩu rĩ koguo rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na namba ta ĩyo ya emergency. Atĩ mũirĩtu ta ũcio korwo nĩ amũhũrĩire rĩ. Nĩ angĩahingũrĩirwo rĩu angĩahotire gũthiĩ kũrĩa mũka amwĩrage nyũmba thĩinĩ tiga nĩ mũirĩtu rĩu ingĩarara nja. Ta imagine rĩu nĩ 11. Mũtumia okĩra hĩndĩ ĩrĩa ciana nacio irathiĩ thukuru. Nĩguo araririkana ona nĩ akorwo na gathuri. Mũrarũĩra kĩ? Wĩna namba ya mũirĩtu. Nĩkĩ mũrorania? Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, nĩ kaba rĩu kumagia hau kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona tiga ona mbere nĩ kũria we ũngĩkoma atĩ ũkĩmenyaga ndĩ nja na nĩ ũramenya atĩ nĩgetha nyingĩre no nginya ũrĩhingũrĩra. Nĩ mbara ĩyo ndũngĩhotana. Onawe nĩ ũĩ. Kĩũria kĩu ndũ harĩa ndũngĩhotana. Onawe nĩ ũĩ wega biũ ndũngĩhotana. Andũ a kũnjĩra atĩ njoe namba ya mũirĩtu. Oya namba ya mũirĩtu karĩa agwĩka atĩa kĩrĩa emergency. Oya namba. Chukua. Nini? Karĩ gani? Ũngĩhũrĩrwo hau nja nĩ mĩkoro ũngiuga ũrahũrwo ũgĩka atĩa? Nĩgetha ndikoe namba ya mũirĩtu. Nĩgetha ndũgakona namba ya mũirĩtu thimũ-inĩ yakwa. Namba ya mũirĩtu ĩkoragwo ĩ njega mũno nĩgetha rĩrĩ ona ũkahũraga rĩmwe kũria kana mũkague nyũmba. Kũmũtiraki. Nĩ njega. Ũgatua nĩ ciana ũkwendaga kwaria nacio. Ũkamũria na madamu ako. Akwĩra hai alitoka vile ulitoka. Bas. Yeah. Unajua uko na kanyoni msemba gani? Of course. Ukamenya. No ũtindaga hau nĩ ya mawĩra macio. Ya kũigaga gwaku wega. Ta rĩu mũndũ ũcio ndangĩararire nja na ona angĩkira angĩũria atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ andũ matindaga makĩmemerekia gũkũ mangĩ. Because their own weaknesses. Yes. Yes. In fact, mũndũ wothe wĩ gwaku wagĩrĩirwo gũkorwo na namba ciake. Angĩkorwo nĩ arĩ thimũ. Angĩkorwo nĩ arĩ thimũ ne gwaku. Ũturanĩire nginya mũirĩtu wa wĩra. Wagĩrĩirwo gũkorwo na namba ciake. Njikara itarĩ nayo niĩ. Gũtiramakania ona tũtiũĩ kana wĩ nayo kana ndũrĩ. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twatara arũme. Ũmenye ũrĩa ũkamĩona we ũmĩone. Namba tinie tauga nĩ Man Simon niĩ Korwo na namba ĩyo tondũ nĩ gũthũkaga. Nĩ ũkũhingĩrĩrio nja ũkĩonaga tarĩ o itherũ. Na mũtumia etue nĩ toro. Na ũgĩkorwo rĩngĩ harĩa ũikara ti handũ ũngiuga atĩ nyũmba ũgũka wĩhingũrĩre. Yes. Na nĩ ũkũringĩrwo ha? Hau. Ũkũringĩrwo hau nĩ anake. Magũthece kahiũ ka mbaru. Nĩ ũndũ wa mwendo ũcio waku wĩ toro. Kaba woe namba. Ũmũhũrĩre. Ũmũrie atĩrĩrĩ, wĩ nyũmba onawe? Thaa mũgwanja. Onawe wĩ nyũmba? Niko. Madamu wĩ nyũmba? Yuko. Tamba ũka ũhingũrĩre. Kuja ufungulie kwanza. Kana utaongea. Acio nĩ wamatara wega itarĩ hau. Atĩrĩrĩ, wĩna nginya namba cia your neighbors. Na namba cia arata aku matangĩgũteithia anytime. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ handũ ta hau. Matingĩgũteithia. Tondũ ona neighbor yakwa ndimũhũrĩra kũmwĩra hingũrĩre atĩ Ũngĩmũhũrĩra atĩ hingũrĩra nyingĩre gwaku tondũ gwakwa mama ngwĩcia ya thimũ yake ndaraigua ĩkĩrĩra. Icio nĩ ng'ano cia mũthemba ũrĩkũ? Ona ũngĩũka kũhe ng'ano ta icio itangĩkũhingũrĩra. Nĩgũkũria atĩ ndũrĩ nginya namba ya mũndũ ũngĩ nyũmba ĩyo. Ngora rĩu mũndũ ũngĩ na no mũirĩtu na nona twana twitũ nĩ tũnini rĩ. Ngũrie ndũrĩ namba ya mũirĩtu. Namba ya mũirĩtu ndĩragĩka na ya thimũ-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩreka nayo rĩu thaa ici. Thaa ici rĩu you will be doing with it. How? Andũ arĩa maikaraga gwaku, you are the king. Yes. They are under you. Nginya mũirĩtu ũcio wa wĩra e rungu rwaku. Korwo na namba yake. Yes. Nĩgetha ona waigua maũndũ mamwe ũkamũria. Naigua kurukuru na uza. Tauma. Nimesikia kitu imegonga hapo nje. Hebu toka uangalie. Ũngiuma ũhũrwo nĩ akore hau. Nĩ ũkorwo na namba yake. Nĩ ũkorwo na namba yake. Yes. Na rĩngĩ we harĩa aragĩkoma nĩ hakuhĩ na mũrango ũcio wa nja. Rĩu ona rĩrĩ ti hingo ciothe ũngĩhũrĩra your wife akorwo atĩ nĩ aigua thimũ. Aca. Nĩkĩ araga kũmĩigua nĩkĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kũmenya. Atumia me maũndũ na nĩũiguaga agĩkwĩra atĩ ona thimũ harĩa kũigĩte rĩ ona nĩ ĩriganĩire. Amĩtigire bagi-inĩ na yuma silent. Nĩ ĩriganĩire tondũ maima mũcemanio we okire mũnogu ethambe eigĩrĩra. Ndarĩ arahota gũkĩra kuma hĩndĩ ĩyo. Ahurio nĩ gatoro. Ningĩ ndakwĩra ciũria imwe ũngĩũria mũkaguo rĩ ũmũrie atĩ atĩ ũkwaga kũigua thimũ nĩkĩ rĩ ciahota kũrehe mbara ĩngĩ ũkũhotwo. We rĩu we ũkũhotwo. We thaa thita rĩ ũgũkorwo ũkiuga sorry. Na nĩ ũkwĩtĩirie gũkoma ũkome nja na uge sorry. Na no ũkuga sorry we. Handũ ha sorry rĩ reke akorwo na namba ya mũirĩtu wa wĩra. Ti ũndũ ũngĩ nĩ ya rĩu toguo. Toguo kũgĩtuĩka gũtirĩ thimũ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo nginya na mathimũ marĩa makoragwo mahana kĩrĩa. Makoragwo mahana ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa ya kuoya guoko. Ĩno handset cia nyũmba. Ta ĩno ĩ gũkũ. Kwĩ andũ makoragwo nayo. Na agacoka agekĩra rĩu tũni ĩrĩa aramenya atĩrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkaga gũkĩra nyũmba ĩyo. No nginya mũkĩre tondũ yugaga mbu. Ũguo nĩguo ĩrĩraga. Gũtirĩ mũndũ ũtegũkĩra. Ĩyo nĩyo solution rĩu. No rĩu ũtakinyĩte kũu rĩ. Korwo na namba ya mama ũcio ũngĩ. Ũyũ madam mwingine kwa na na namba yake. Tondũ rũciũ rũtiũĩ ĩyo. Ata ũgakũhonokia. Ata ũgakũhonokia wambĩirwo mĩtego hau nĩ your wife. Akũhonokie. Amerĩte nĩ ngareka ikare hau kĩndũ ndagĩka 5. Angĩra wamũhũrĩra na ndagĩka 2 akũhingũrĩra. Ũkaũrĩa mũirĩtu akũhingũrĩra. Mĩkora ĩkamwĩra ona nĩ aingĩra. Ona nĩ eka atĩa? Akorwo atonya. Ona nĩ akorwo atonya. Asante sana.